Asante, thengio muno, thengio nĩ twaragia maũndũ mangĩ gũkũ mwĩra ũreri ũtekũigua ngũragia ndaongerera ndagĩka cigana nĩkĩo hihi wa ngora njoete guoko igũrũ nĩ wageithio nĩ Kimani wa Gacĩhĩ nĩ wa kũrĩa Mang'u kũrĩa Gatũndũ North mheshimiwa etagwo mheshimiwa arauga sober mind, yes. Good points. Yes, asante sana. Wagĩcũngũmwa nĩ akũgeithia ekũrĩa Mũgũga na arauga wewe favorite yake harĩ MCAs othe. My favorite MCA Kũrũria. Thank you very much. Na nĩ ngwenda ngameraga atĩ magatiga kũnjĩta MCA. Manjĩtage outgoing MCA. Aya. Outgoing MCA. Mũndũ wothe wĩ gĩtĩ-inĩ thaa ici nĩ outgoing. Outgoing president, outgoing MP, outgoing MCA wa biacara. Nĩgetha ona youth mambie kwĩharĩria kũgĩe na MCA ũngĩ mwemo youth ũngĩ nake atũtongorie tũthiĩ hau hangĩ. Tondũ gũtetera gĩtĩ gĩaku? Niĩ incoming senator Kiambu County. Aya. Yes. Outgoing MCA, yes. Incoming senator. Senator Kiambu. Nĩ wĩra wakwa nĩ kũrora ũrĩa county ĩyo na mbia maneo mararuta. Ti nĩyo ndute wĩra. He mũndũ aranjĩraga atĩ kotangĩrũgama MP atĩ nĩguo nĩagwo mirioni 100 paya. Ndamwĩra mentality ĩyo no nginya ĩcenjio ya kũrũgama gĩtĩ nĩgetha ũneo mbia ũheage family cianyu contract atĩ wĩka mirioni 100 waka kĩrathi 100 nĩ ciaku ucio nĩ wĩra mũru mũno wa gũcokia bũrũri na thutha niĩ ndĩrenda kĩu gĩtarĩ na mbia ndĩmarorere. Haya, nĩ tũrĩ cira ciakĩo. All the best. Njamba ikaraga makutano arauga tũrenda atongoria a mũthemba ũcio andũ marona haraya. Buruti wa Kĩnuthia anjĩra Kamau ngeithĩria Kũrũria outgoing MCA biashara ward. Buruti wa Kĩnuthia nĩ wa kũrĩa Komothai ward mũĩ na ti ũru mũndũ ũkorwo na kĩoneki. He mũndũ anjĩra nĩ akoretwo na issue ya mũgũnda kũrĩa Kikuyu arenda namba yaku ndikane kũnjĩtĩkĩria ona reke ũtanahutia hau. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na mathĩna ma mĩgũnda Kiambu County, mathĩna ma mĩako, mathĩna ma mĩhaka, mathĩna ma title deeds. Nĩ wega Wanjikũ amenye mũthenya wa ũmũthĩ okorwo ndakĩrĩ amenya ũrĩa ũtoĩ atĩ to nginya wĩna dispute ya mũgũnda ũthiĩ igoti-inĩ ũrĩhe wakiri mũtũre magoti-inĩ. Thiĩ wandĩkĩre speaker wa county assembly ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe okorwo nĩ Mũrang'a, Naikuru na Kiambu. Speaker ekũmĩtũma thĩinĩ wa committee ya mĩgũnda na committee ya mĩgũnda ĩkoragwo na mahinya ma high court hĩndĩ ĩrĩa ĩikarĩte thĩ. Ũguo niĩ njikarĩte thĩ ndĩ chairman wa committee ngoragwo na hinya wa judge wa high court. Hau nĩkĩo tarahe gĩtĩo judge hana judge wa high court tondũ tũkoragwo na powers cia gũ summon witnesses. Yes, nĩguo. We mũragucania na ũyũ tuigue ũyũ akaria report ĩrĩa tũkwandĩka tũmĩtĩmbo county assembly mame adopt nĩ watho gũtirĩ igoti-inĩ nĩ ũngĩthiĩ na ũthire court of appeal na nĩ tũteithĩtie maũndũ maingĩ ta Del Monte ndĩ ya tũkirie kũheana title deeds Kiambu na macira maingĩ marĩa marathiĩ na mbere. Wĩ mũyuthi ndakũra ngona wĩ mũyuthi wĩiguaga atĩ wĩ mũyuthi wĩ ũtongoria-inĩ wĩ gĩtĩ-inĩ ta kĩu kĩna hinya mũingĩ ũguo wĩ Kũrũria wĩiguaga atĩa? Njokagĩria Ngai ngatho na andũ a Rũirũ na ngauga Ngai amarathime mũno. Ĩni Rũirũ rĩ mũhaka-inĩ na Juja. Rũciũ ko ndirahĩtia nĩguo kwĩna gĩthurano Juja. Oho rũciũ kwĩna gĩthurano kũrĩa Rũriĩ ward Nyandarua. Ndikana no korwo na ndũmĩrĩri kũrĩ andũ a Rũriĩ na andũ a Juja. Ndũmĩrĩri yakwa ta mũtongoria na mũno wa kĩama kĩa Jubilee nĩ kuga atĩ andũ mageka meyumĩrie na nyambe njuge congratulations kwĩ mũhũranĩri wothe ũrũgamĩte akĩyumĩria kũrĩ andũ erutĩire kũmatongoria tondũ na kũrũgama tondũ wa raithi na njuge andũ othe nĩ ega na matuĩke atongoria bata nĩ Wanjikũ athure mũndũ ũrĩa ekwenda. No nginya njuge raini ĩmwe andũ matoĩ atĩ rũciũ nĩ gwĩthurano na andũ nĩ magathurana. Mũndũ ũrĩa mũgathura mũkarĩkania nake rũciũ. Mwarĩkania rũciũ we wĩinũke, we mũikia kura wĩinũke. Wainũka mũndũ ũcio agathiĩ mbunge, wa Juja agathiĩ National Assembly MP, wa Rũriĩ agathiĩ County Assembly ya Nyandarua. Aingĩra ũguo ehĩtithio nĩ akaheo gĩtĩ erwo mwena ũrĩa gũikara na thĩinĩ wa mbunge ciothe nĩ maita merĩ, mwena wa thirikari na mwena wa opposition. Rĩu nĩwe ũmenye ũrathura mũndũ athiĩ mwena wa thirikari kana wa opposition.
MCA na MP marutaga wĩra thĩinĩ wa committee. Ndũngĩthiĩ kuga ũndũ wĩ wiki thĩinĩ wa bunge ciothe Kenya ng'ima. Ũthiaga ũgatonywo thĩinĩ wa committee ya mĩgũnda ta yakwa, ya health, ya maĩ, ya agriculture, ya kĩ. No ũthiĩ wĩkĩrwo ũngĩthurwo na opposition, ũhana mũndũ wa ODM, ndũgũthiĩ thĩinĩ wa committee iria itarĩ cia thirikari. Ndũngĩkĩrwo budget kũrĩa mbia igayagwo. Ndũngĩkĩrwo finance tondũ rĩ mwena wa thirikari. Ũngĩthura independent, athiaga thĩinĩ wa bunge kwĩikaria wika. Ndarĩ mũnene. Ũngĩthura mwena wa thirikari, mũtongoria wao nĩ majority leader. Ũngĩthura opposition, mũtongoria wao nĩ minority leader. Ũngĩthura ciama ici toĩkaine, ũgũkorwo wĩ wiki. Na mũngĩaga gũkinya threshold ya 5%, mũgũtuo to ũtarĩ kuo. Ũguo ndũgũtwarwo wĩ mwena wa minority. Rĩu for example, Kiambu County, tũtirĩ na gĩthurano thaa ici. Kiambu nĩ tũkoragwo na MCA erĩ a independent. No ũmwe ũtarĩ wa Jubilee. Rĩu tondũ nĩ atatũ rĩ, ti akinyu 5% ya bunge, ũguo rĩu tũtuaga ta matarĩ kuo. Nĩkĩ nĩ ũndũ wa kĩama tu. Indo ikĩgaywo. Kĩama nĩ ũndũ mũnene mũno na andũ maathanaga na ciama thĩinĩ wa bunge. Nĩ wanjanũra ndiroi ũguo. Nĩ wanjũhĩgia. No harĩ itarĩ mũteti. Korwo ndĩ mũteti? Mũhete mbũthĩ. Mbũthĩ iria njoete kũrĩ inyuĩ. Imagine ndĩmũrĩtie ciũria mĩaka twendi rĩu. Mbũthĩ iria no harĩ itarĩ politician. Nĩ wagethio nĩ Kinyambi arĩ kũrĩa thĩ Karanja Salimia Kũrũria sana. Nĩ aradimaya your style of leadership na ũrĩa ũraria. Joe Mũndia rĩ nĩ wa gwaku. Kũrĩa biacara ward. Biacara ward. Tondu wewe ita outgoing MCA rĩ Joe Mũndia nake auga atĩrĩrĩ na niĩ ngwĩte incoming MCA na ũnyite guoko. Asante sana. Wewe mũyuthi unyite mũyuthi mwenzako guoko. Twacindanaga nake. No reke ngwete hau njuge atĩrĩrĩ. Ti maheni gĩtĩ kĩu kĩa MCA rĩ nĩ gĩkwenda gĩkaheagwo anake aya nini. Na cici ingĩ rĩ ikaheagwo athuri. Rĩu ndĩrarĩ harĩa andũ hetagwo Mũrang'a hĩndĩ ĩngĩ thiĩte ndirakora muthuri wĩkĩrĩte billboard nene mũno ũrarũgama MP. Campaign nĩ yambĩrĩirie na nĩ serious. Ũguo ndakwĩra andũ othe nĩ outgoing, rĩu andũ othe andũ arĩa angĩ nĩ incoming. Atĩ woiga gĩtĩ kĩa MCA kĩneo anake. Kĩneo anake. Haya, anake aya rĩ tuonaga haro. O bara kana ndũ cionaga. Bara nĩ njega. By the way, ona andũ arĩa akũrũ ciaca-inĩ atakĩrĩ aingĩ. Andũ aingĩ arĩa me ciaca-inĩ Kenya rĩ nĩ youth ĩno ya 60 and below. Ni bara nĩ njega tondũ ndĩgĩkĩragwo gũtakĩrĩ na ũndũ. Tondũ andũ mangĩcokanĩria bunge mwambie gũikania ciugo magĩrĩrwo kũrũa. Magĩrĩrwo kũrũa. Marũa matikarũa rĩngĩ. Twĩrĩga kũrũa Kiambu mũthenya ũmwe. Bara ĩrĩa yarĩ kũu na maũndũ marĩa makũrũmagĩrĩra gũtwarwo Powers and Privileges Committee ndũgacoka kũrũa rĩngĩ. Ũguo rĩa mbere nĩ marũe, mau mangĩ matikarũa. Andũ marĩkwo marũe. Ĩni. Marũaga rĩmwe magatiga. Ĩni. Haya. Ngeithĩria Kũrũria mũno na ũmũrĩa ndĩmwendete nĩ wa gĩciri kuma Rũirũ. Asante sana. Gĩtambaya. Ũria MCA Kũrũria ũhoro wĩgiĩ Kĩhunguro police post. Kĩhunguro nĩ biacara ward. Nĩ kĩo arenda kũmenya hihi. Tokwa akĩenda kũria kana hihi thigari nĩ iraruta wĩra. No njuge atĩ wĩra wa kũrora borithi na police station ti wa MCA nĩ wa national government. No ndũĩ nĩ wega tondũ mũtongoria kũu rĩ ũmũrĩa nĩ iraruta wĩra. Na ngwĩciria ndiramenya ekwenda atĩ ũhoro wayo no andũ aingĩ a Rũirũ mena namba yakwa nĩ njũĩ nĩ ekũnjũria directly. Atĩrĩrĩ na mwĩhoko ward kwa ũcio wa kĩama kĩngĩ nĩkuo kwĩna maendeleo mũno. Ũyũ nĩ Wambũi wa Gĩthũrai. Asante sana. Na tarĩ mwĩhoko Wambũi nĩ ndĩmũĩ nĩ mũrata wakwa nĩ ũhoro wa ma. Nĩ kwa indo ciũkaga thĩinĩ wa ward by default kwa mũhano. Tarĩ mwĩhoko nĩ ndũmĩte committee itũ ya municipality tũtũmĩte mbia cia World Bank nyingĩ mũno through MC ũrĩa wĩkuo tondũ no nginya tũtware. Tondũ nĩ kwĩ formula tuoire ya kugaga atĩ tũgayane indo na ward. Tũgayana na ward rĩu kana MCA nĩ mwega kana ti mwega indo no irĩ kinya. Ũguo atiramakania kana ũguo kĩama gĩtikĩrĩ na kĩrĩa no ritũ. Nĩ ithuĩ tũgetĩkĩra tondũ tarĩu niĩ ndĩ chairman no njuge gũtigagĩthiĩ kĩndũ na gũtingĩgĩthiĩ njĩkĩre kũndũ kũngĩ. No tondũ ndĩramenya andũ othe nĩ itũrĩ othe nĩ itũrĩ na MCA tiwe mwene bararĩ kana MCA tiwe mwene maendeleo marĩa mararehwo rĩ nĩ Wanjikũ othe a Kiambu tũrateithia rĩ tũtũmagĩra maendeleo Wanjikũ ti MCA. Okay, ũguo
Uguo Kũrũria no ngorwo ndi MCA wa Kiambu no ndirahũrwo no MCA nzangu. Exactly, tarĩu ingĩkũria atĩrĩrĩ, tarĩu nĩ ndateithia andũ a Rũirũ na nĩ magĩrĩirwo ndiukaga nĩ makoragwo moĩ, nĩ wega kũmenyeke atĩ Rũirũ gwakagwo thoko ĩmwe ya World Bank na nĩyo ĩkoragwo Gĩthũrai, na thoko ĩyo yakagwo thutha wa kuoya namba ya andũ arĩa me thĩinĩ wa Rũirũ constituency, nĩkĩo thoko ĩyo ĩ nene mũno. Ũguo ĩno yakirwo Rũirũ ndĩagĩrĩirwo gwakwo, actually ona ndĩarĩ na title, na niĩ ndakĩrĩ chief whip Kiambu county na ndakĩrĩ o Kũrũria. Ũguo nĩ kuonania he thoko ndoire na ndũkanjũrie nĩ yakũ, nĩyo yokire Rũirũ, tondũ andũ a gwakwa Rũirũ magĩrĩirwo gũthiĩ Gĩthũrai, ĩyo nĩyo thoko yao, no rĩu ĩno yagĩũkire ũngĩenda kũmenya nĩ yakũ, ũguo he thoko watunyanire, rĩu ũkorwo nĩ taũni ĩrĩkũ nene thĩinĩ wa Kiambu ĩtarĩ thoko ya World Bank, nĩ ũkũmenya nĩyo ĩyo ĩ Rũirũ. Siasa-inĩ gũtirĩ collective responsibility, gũtirĩ tondũ mũndũ athuragwo hodi yake nĩ ũhurie kĩrĩa ũngĩhota kũrehe. Tau nĩ maendeleo marĩa njĩkĩte Rũirũ tu, niĩ ndĩ na hakuhĩ birioni ĩmwe rĩu, 1 billion. Tau tũrorete gũthondeka kĩharo kĩa Rũirũ stadium na twathũrĩka na milioni gethondeketwo nĩ Kabogo. Rĩu ndĩgua gũthondeka, niĩ ndĩgua gwaka, gũthondeka gwaka stadium, na nĩ atũthondekeire wega tondũ nĩkĩo gĩgĩthakagĩrwo na thaa ici, rĩu twenda kũmĩtua stadium thĩinĩ wa town. Good, he mũndũ anjũra aranjĩra Kamau ũrĩa Muhesh, ndio ukuwe senator, kutoka MC ukuwe senator, the law requires you to resign. Rĩu ukarizaini ngathoma watho, ndona harĩa njagĩrĩirwo kũrizaini ya rizaini ho. No wĩrire gũkorwo wĩ MCA? Ndingĩria kwanja ngenete mũno na njokĩria andũ a Rũirũ ngatho tondũ maũndũ maingĩ menyete na exposure, tondũ ndikĩrĩ ndathurwo kũndũ kũngĩ, nĩo matũmĩte, ũguo ndingĩria gũkorwo ndĩ MCA, na nĩ ngũria andũ othe meharĩrie gĩthurano-inĩ na andũ meyumĩrie kũrũgama itĩ nĩgetha tuone mũtongoria mwega thĩinĩ wao. Good, he mũndũ wanjĩra ngũgeithia mũno na njĩra nĩ akũririkana, akuona TV na Inoro akũririkana, etagwo Kĩmani, aririkana atĩ wagũraga tũkari tũhũrĩku, ũgatũtwara ngaraci, tũgekwo actually tũgaturaturwo ũkendia ũgĩthondeka kanyamũ gaku. Nĩ wega kuga atĩ itanathurwo 2017 2012 ndarĩ broker ya ngari, ndagũraga tũkari tũtũ nini, ona nĩguo aranjĩra, gatwara njua kari Rũirũ igathondekwo, na noguo ndayũkire menyanĩte na andũ na ngĩthurwo. Na ũngĩkorwo wĩ garage, wĩ broker, wĩ mũndũ wa kaos, wĩ mũndũ wa kũhata, no ũtuĩke MCA, tondũ niĩ ndigwĩciria nĩ wĩra ũrĩkũ ũtarutĩte, tondũ wĩra wakwa wa mbere Nairobi ngwĩraga ndarutaga wĩra wa kũhũra piano, Maximum Miracle Audion kũrĩa kwa Pastor Mũirũ. Wahũrĩte piano kũ biũ? Hũrĩte piũ na ngĩũka ngĩrĩgia na Jesus Winner nĩyo yarĩ ya mũico, na nĩ wega kuga ndarĩhagwo ciringi 300 pa service, Morning Glory 300, na nĩ mondo ikaraga namo, ũguo mũndũ o mũndũ mũthenya wake na ihinda rĩakinya, Ngai nĩ ateithagia mũndũ. Rĩu rĩ ngwenda uge ũhoro Kũrũria, warĩria andũ aku a Jubilee, warĩria andũ anyu a Kiambu, andũ aku a Rũirũ, andũ a Kenya arĩa maiguaga na maragia rũthiomi rũrũ tũraria, yuthi tawe, ũmere ũrĩa ũkwenda kũmera kwa ndagĩka ĩmwe. Ngũmacokeria ngatho na ndĩmere atĩ bũrũri kwĩna mwĩhoko thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ kũrathio wega, maũndũ marĩa mathiĩ na mbere maigoti-inĩ ma BBI, kũrũgamia rege, maũndũ macio mothe marekĩka o Kenya, na andũ othe nĩ tondũ mena democracy ya gwĩka maũndũ marĩa mangĩenda, bata nĩ gũtigakorwo na mbara na thirikari imara, tondũ maũndũ mau mothe marekĩka no andũ gũthima na hinya, na nĩ wega andũ magathima na hinya nĩgetha tũkamenya nĩ strong na nĩ matarĩ strong. Njokeria andũ a Rũirũ ngatho, ndĩmere barabara na marakĩona ũrĩa twakĩte, na no tũgũthiĩ na mbere gwaka nginya tamu ĩno ĩthire. Andũ a Jubilee, kĩama kĩa Jubilee amenyeke imara biũ, caucus yothe Mount Kenya region, na ithuĩ tũgeragia kũrora maũndũ marĩa Wanjikũ arauga na tũkongerera marĩa magĩrĩire gwĩkwo, ona okorwo ti Wanjikũ ekugĩte no akorwo akiuga nĩ ararega tondũ ndaramenya nĩkĩo matũthuraga, tũgathiĩ hau mbere, niĩ ngamenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na hau mbere, mũndũ wa Rũirũ agĩũka kũigua akoragwo nĩ ndaugĩte ũrĩa wagĩrĩire. Ndĩrĩa kũgeithia mami, ngeithie mami na baba mwena wa gatũndũ no nĩmageithie makena mũno na nĩmekũnjĩrĩte ngũgeithie. Asante, ndageithĩka mũno aciari a Kũrũria. Asante sana. Njaragia na ateti ngandi maya
uteti na ateti no harä itarä kä heo kia uteti niguo thengio må no Kũrũria asante sana tukinyie horo hau ndohiga ndacanũrwo ndio kaundu ndamenya ona mwiroreri uri undu wamenya utaroĩ ingĩheo mũndũ wa kĩama kĩngĩ waragia Gĩkũyũ no ndĩmũrehe arĩa ingĩ mokaga nĩ a Jubilee tondũ nĩo maragia kĩ ona nĩ wengĩ no ingĩ nĩ wa kĩama kĩngĩ ũkwaria Gĩkũyũ no njĩke atĩa no nĩ ODM ũngĩnyonera wa ODM ũkwaria Gĩkũyũ rĩ kana wa Ford Kenya kana wa ANC kana wa KANU no twĩke atĩa no mwarie mũndũ anjĩra nĩ ndehaga andũ a Jubilee mũno nĩ kwaga njagaga ũngĩ ũkwaria Pastor Godfrey Mĩgwĩ wa House of Hope ũko tũhe mwĩhoko na niĩ ho njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe kĩndũ thũire nĩ mehe na tũkurugutia twa social media Mesiria mega magoderema ona madayo no kamenyithia ndagweterera ilia thina no ũrĩũkaga nĩma no ũrĩũkaga